nĩnga marathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona tu
viva Jehova kene tondu nĩguo akaikirio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai we mũhihi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata nanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we mumbi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyite uthondekete ukandura ukandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mumbi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyĩte niuthondekete ukandura ukandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa riumba niguo ndagutua niuhihinyĩte niuthondekete ukandura ukandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ukandura ukandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ukandura ukandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo muno, Ngai witũ aroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai. Jesũ witũ arotũiguĩrĩra tha na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai akũrathime na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, o kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe maikare wega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai nĩ Ngai na nĩaguũragia nginya maũndũ marĩa mahithe, na Ngai ũyũ nĩ Ngai nĩ tondũ nĩatwaranaga hamwe na andũ ake. Tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ ngwenda tũhoe na twĩtigĩre Ngai na twĩtĩkie Ngai. Nĩ twakwambararia mũno ithe wa muoyo, na nĩ ndakũgoca na ndagũtĩa na ndagũkumia. We nĩwe ũthambagia na ũgatheria, na we nĩwe wohoraga andũ arĩa mohetwo nĩ ndaimono. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ we nĩwe ũgũtuohora cioho-inĩ ciothe cia Saitani, na we nĩwe ũgũtuohora mĩgambo-inĩ yothe ya ndaimono. We nĩwe ũgũtuohora mawaganu-inĩ ma mĩthemba yothe, na we nĩwe ũgũtũthera na nĩwe ũgũtũhonokia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ruo rũnene na nĩ mathĩna maingĩ, nĩ tondũ tũtirĩ atheru maitho-inĩ maku. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ndirĩ mũtheru ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na ũtungata tũrĩ naguo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa tũhotithĩtie, na nĩkĩo nĩ ũtũgomithanĩtie haha hwaĩ-inĩ ũgatwĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute. Twaria mũgambo waku na twaria kiugo gĩaku kĩrĩa ũgwĩkĩra nĩme-inĩ citũ, ona kĩrĩa ũgwĩkĩra ngoro-inĩ ĩno yakwa. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũraga muoyo,
ndirahoya kwamũrwo na gũtherio nĩwe kwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũnyamũranĩrie hamwe nao. O kũrĩa mũndũ arĩ, o harĩa mũndũ aikarĩte, ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesu Kristo, na mũgambo waku tũkĩũigua na tũkĩũthikĩrĩria Ngai, reke tũwĩtĩkie na tũtwarane hamwe nawe. Ngai, reke tũigue kiugo gĩaku na gĩtũkũre mehia-inĩ, tũikare moko-inĩ maku, tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũmenyereri na nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi waku. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, tuga meciria maitũ no tuge ngoro ici, tuga mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai ũrũgamaga na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, rũgama na ithuĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ũtũtungate na ũtũtuge na ũtwĩke maũndũ mega. Nĩ twĩharĩrĩirie Mwathani gũtwarana hamwe nawe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, watũkania ũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, watũkania tume mehia-inĩ na tume mawaganu-inĩ, na tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, nĩ tũgũtiga mawaganu ma mĩthemba yothe, nĩ tũgũtiga mehia ma mĩthemba yothe, nĩ tondũ Ngai nĩ twĩrirĩirie gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, athuri aya me moko-inĩ maku Mwathani, atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Jesu, kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Roho
kwambata. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mweke wega na mwe karibu sana utungata-ini uyu wa hwaini, na nigetha tutwarane hamwe na tuthome kiugo kia Ngai hamwe, na ni wega tuthikiririe mugambo wa Ngai turi o hamwe. Mugambo uyu wa Ngai ni tubatie ni kuwathikira. Kiugo giki kia Ngai ni tubatie ni gugiathikira. Wiro uyu wa Ngai ni tubatie ni kuuruta. Mwathani arogocwo. Taingira nani thiini wa ibuku ria Nahumu 1. Nahumu 1 na undirikanie haria turakinyitie. Bwana asifiwe sana. Uhoro uria wiho no uhoro uria utariĩ, Ngai witu ni aturuwirire na atuhotanire, na ithui turuwirire uthamaki uria turi thiini waguo. Na wona twaruwirira uthamaki uria turi thiini waguo, ariu na arithe witu turugame wega kiugo-ini kia Ngai ona wihokeku-ini wa Ngai. Turugame wega kiugo-ini kia Ngai ona uthamaki-ini uria turi thiini waguo, turuwirire tutari na uhinga ngoro. Mwathani arogocwo. Na ni ngwiciragia uhoro wa gutaukwo ni kiugo kia Ngai, na ngona ari wega ungitaukwo ni kiugo kia Ngai ikara takio. Mwathani arogocwo. Ungitaukwo ni uhoro wa uthamaki uria wi thiini waguo, uruwirire muthenya na utuku. Ariu na arithe witu, rekei turugame wega kiugo-ini kia Ngai. Rekei turugame wega uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ninjetereire unjire atiriri, ndona Jose ni andika haria, riu Jose ndakimuiyira thiri na nituragĩikarũkĩte hanini, niturathomete hanini. Jose nitwaheo ni Stephen Muguti, ni Nahumu 1:10. Bwana asifiwe sana. Na ningwiciragia uhoro wa muigua, na nikĩrera tuthii tuingirite direct. Mĩigua ĩrĩa ĩgiaga andũ mũtũrĩre-inĩ, mĩigua ĩrĩa ĩthĩnagia andũ mũikarĩre-inĩ. Mũigua rĩ, tũĩ mĩigua ĩkoragwo gĩthaka, ĩkoragwo gĩthaka.
Bwana asifiwe sana. Na mĩigua nĩ ĩikaragia, no nĩ itũraga ĩtararagia nyamũ cia gĩthaka. Ũgĩthiĩ kũrĩa matunda ma gĩthaka no ũrĩtarario. Bwana asifiwe sana. No ndĩratwarie ũhoro wa mũigua wa mũtũrĩre. Na mĩigua ĩno tũraheo ũhoro wayo nĩ Nahumu, mĩigua mĩthũnganu. Ũguo nĩ mĩigua mĩmata, mĩigua mĩtumanu, mĩigua ĩnyitanĩte. Ngeciria ũhoro wa mĩigua ĩno ariũ na arĩ a ithe witũ, ngona gũtirĩ handũ mũigua ũyũ ũtarĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Na ngwĩciria nĩ tũkũnyitana na nĩ ũkũndaũkwo. Mũigua ndũrĩ handũ ũraga wĩ meciria-inĩ maku. Ũkagĩa na mũigua wa gũtheca meciria maku, ũgatheca meciria, ũgatheca meciria, ũgatheca meciria, ũkanoga, ũkamenyera. Mũigua ũngĩ ũkagĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, ũkagĩa ngoro-inĩ yaku, ũgatheca ngoro, ũgatheca ngoro, ũgatheca ngoro, ũgatheca ngoro, ngoro ĩgathecwo ĩkamenyera. No ti mũigua wa thenga. Ona ũyũ wa meciria-inĩ ti gũthenga ũthengire. Bwana asifiwe sana. Mũigua ũgatheca rũrĩmĩ, ũgatheca rũrĩmĩ, ũgatheca rũrĩmĩ, ũgatheca rũrĩmĩ, rũkamenyera. No ndũnaũthengia ũcio wĩ rũrĩmĩ-inĩ, ndũnathengia ũcio wĩ meciria-inĩ, ndũnathengia ũcio wĩ ngoro-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũigua ũyũ nĩ ũingĩraga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ, ũkagiria mwĩrĩ ũyũ ũthere na ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgatheca mwĩrĩ, ũkoiruria mwĩrĩ, ũkoiruria mwĩrĩ, ũkoiruria mwĩrĩ, mwĩrĩ ũkamenyera. Ndĩrari ũhoro wa kũmenyera. No mũigua ũcio ndũnathengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũbatara ariũ na arĩ ithe witũ gũthengia mĩigua ĩrĩa ĩngĩthũkia ngwatanĩro itũ na Ngai. Nĩ tũkũbatara gũthengia mĩigua ĩrĩa ĩngĩtũma meciria maitũ mathũke, tondũ yatũthecire tũkĩmenyera. Nĩ tũkũbatara gũthengia mĩigua ĩrĩa yathecire ngoro ici nginya ikĩmenyera. We nĩwe ũĩ mũigua ũrĩa ũgiragia mumĩranie ngoro na Ngai. Ũthengie. Niĩ nĩ niĩ njũĩ mũigua ũrĩa ũtũmaga Ngai anjuke na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai ndeithia kũhota kũũthengia. We nĩwe ũĩ mũigua ũrĩa ũkũgiaga ngoro-inĩ yaku, nĩ ũĩ. Tiga kũũmenyera, ũthengie. Bwana asifiwe sana. Ũthengie. Thengia mũigua ũcio. We nĩwe ũĩ mũigua ũrĩa ũkoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku, tondũ gũtingĩtuka ũtarĩtie ũru, gũtingĩtuka ũtarumanĩte, nĩ mũigua. Nĩ ũtige kũmenyera, ũthengie. Bwana asifiwe sana. Mũigua ũrĩa ũkũgiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, mĩigua ĩno mĩthũnganu rĩ, nĩ ĩnginya moko-inĩ maku. Gũtingĩtuka ũtaiyĩte karamu ka mũndũ, na mũigua ũcio rĩu nĩ wamenyerire, ũrorete gũkorerera hau, ũthengie, tondũ nĩ mũigua mũthũnganu. Ũthengie. Thengia mũigua ũcio. Mũigua ũyũ ũthengie, no ũthengie biũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. N'ũyũ wĩna mũigua wa rũitho, n'ũyũ wĩna mũigua wa rũmena,
Nuyu wina muigua wa njuko. Nuyu wina muigua wa marakara. Tiga kumenyera muigua wa marakara. Bwana asifiwe sana. Nuyu wina muigua wa wiru. Tiga kumenyera muigua cio wa wiru. Tiga kumenyera. To niguo gutuma tha cia Ngai ciage gukinyerera. Ta njira atiriri, muigua waku ni uriku? Ni muĩ harĩa hatigarĩrĩire ariũ na ithe witũ? Ni muĩ harĩa hatigarĩrĩire? Nĩ ndakena mũno nĩ message ingĩ ndatũmĩrwo kuma mabũrũri ma nanja na irio haha. Ngĩrwo nĩ harĩ mũthamaki wahĩtũkia ũhoro wa $100. Kũu nĩ kwega, nĩ mbeca irahĩtũkio. Gũkũ nĩ iboko na kũhũrwo na kũhingĩrwo. Na nĩgetha tũhote kũ-overcome iboko ici rĩ, mĩigua ĩrĩa ĩitũ reke itwambe tũmĩmunye, tondũ haha ti haitherũ. Bwana asifiwe sana. Haha ti haitherũ. Nĩ ũĩ waigua rĩrĩa gũtuĩkaga marakara nĩ mũtino. Waigua rĩrĩa gũtuĩkaga marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma na rĩiyũire mwaki, nĩguo Ngai ũrĩa tũrenda tũrũĩrĩre rĩ, tũindo tũtũ tũnini rĩ, nĩ tũbatiĩ gũtũthengia thĩinĩ witũ. Ngai andũĩrĩre, Ngai akũrũĩrĩre, Ngai ahotanĩre, Ngai akũhotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nako kaũndũ gaka kangĩgiria Ngai andũĩrĩre, rekei ndĩgathengie. Tondũ harĩa tũrorete na nĩ tũgũthoma maandĩko macio next week. No nĩ njũĩ by next week nĩ tũgũkorwo twakĩrĩkĩria maũndũ mothe nĩgetha tũingĩre ũhoro wa kũguũrĩrio. Tondũ ndiendaga kũingĩra ũhoro wa kũguũrĩrio Nakuru menja, Eldoret menja, harĩa tũkinyĩtio nĩ Ngai. Ngai witũ atũteithie na atũrũĩrĩre na kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ thĩinĩ witũ. Gatagatĩ-inĩ ka mbara iria tũrabatara kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ harĩ mĩigua ĩkũgiria tũrũĩrĩrwo. Nĩ harĩ mĩigua ĩkũgiria tũhotanĩrwo. Tondũ ndotono cioywo irarũĩrĩra ũthingu na ũtheru. No ũthingu witũ ndũrakinyanĩria ithimi. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩu ngũgwetaga rĩa Amos. Ibuku rĩa Amos. Nĩkĩ kĩratũma ikuũ nĩ ciongererekete thĩinĩ wa mĩciĩ? Nĩkĩ kĩratũma nĩ ũrokĩra ũgĩthiĩ na bara ũgakoraga mũndũ ũragĩirwo hau? Nĩkĩ kĩratũma anake aitũ, airĩtu aitũ, athuri na atumia nĩ makuĩrĩire mĩkĩra-inĩ ya njĩra? Nĩkĩ twĩkĩte ariũ na ithe witũ? Kaingĩ ĩrakorwo ĩrĩ mĩigua ya marakara. Ĩrakorwo arĩ mĩigua ya kwaga communication njega thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku na arata aku na your partners. Ngai nĩ atũteithie.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndĩrecirie na nĩndĩciririe mũno ũhoro ibuku rĩa Amos na rĩanjũkĩra na njĩra nene mũno. Rĩanjũkĩra na njĩra njariĩ mũno. Atĩ na wanake anyu na airĩtu anyu makaringĩkaga nĩ nyota. Nĩngwendaga kũria Ngai atĩrĩrĩ, nyota ĩno nĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Ndakora kwĩna nyota maita merĩ, no tiguo maandĩko moigĩte, no tũtithomete nĩtũgũgĩthoma. Kwĩna nyota wa kiugo kĩa Ngai andũ nĩ marakĩnyotera mũno, na kwĩna nyota wa maũndũ ma thĩ. Maũndũ ma thĩ nĩ maratũma andũ maringĩke magakua na makoragana. Bwana asifiwe sana. Ndakora nyota nĩ maita merĩ. Nĩũĩ nuthu ya ahonoki nĩ kũhenania mahenanagia. Tondũ aingĩ ngoro-inĩ ciao tũtirĩ na ngoro ya wohanĩri. Tũtirĩ na ngoro ya ũrekanĩri. No Ngai arotũhe ngoro cia kũrekanĩra. Tondũ kũrekanĩra gũtikuaga ruo. Na ũngĩaga kũrekanĩra ũkuaga ruo. Na wakua ruo ũcũngagĩrĩra gũkorwo nĩ ũraganire kana nĩ ũgerire ngero. Mwathani arogocwo. Ndeciria no nginya tũgĩe karĩko. Tondũ tũtihota gũtwarana tũtarĩ karĩko. Niĩ nawe. Ũkĩendaga na ũtekwenda, Maginya Mbura na Hassan Mohamud na Henrietta Muthoni Milka Gitau, Benedita Ndegwa Waithera Njora, Teresa Musume, Dorcas Gitau, Agnes Kimani. Tathikĩrĩriai, Esther Angel, no nginya tũgĩe kĩrĩko. Ta wĩcirie ũhoro wa airĩtu arĩa 10. Airĩtu 5 ogĩ, nĩkĩ gĩatũma andũ makorwo maiganaine nĩ andũ ikuo? 5 10. No aya 5 nĩ ogĩ, na aya 5 nĩ akĩĩgu. Na nĩ ũĩ arĩ ogĩ rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, marahũrwo na spirit ya pride. Haya, tareke tũtwarane. Na nĩ kwaria tũraria. Ithuĩ tũtirathomire maandĩko, tũraigua ũhoro wa ndeto cia kanua. Airĩtu aya 5 ogĩ, he hĩndĩ yakinyire makĩhingĩra anointing yao ĩgĩtiga kũmiciucwo nĩ andũ. Njikana nĩ wataũkwo. Tondũ rĩrĩ, marĩ rumu-inĩ ĩmwe, nyũmba-inĩ ĩmwe, level-inĩ ĩmwe, no nĩ kuga aya 5 akĩĩgu mehocagia harĩ anointing ya airĩtu aya ogĩ. Nĩ twanyitanĩra. No ihinda rĩgĩkinya, hĩndĩ ya itherũ ĩgĩthira, hĩndĩ ya ithako ĩgĩthira, makiuga no, rĩu ona ithuĩ nĩ twarega na anointing itũ, nĩ twarega kũmiciucwo na anointing itũ, thiĩi mũgacarie maguta kwanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũcokera. Gatagatĩ-inĩ ka airĩtu aya 5, ihinda rĩgĩkinya makĩhingĩra na anointing yao, na nĩ kĩrĩko magĩire. Marĩ nyũmba-inĩ ĩmwe, marĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe,
makimenya andũ aya nĩmaratũkua ũru. Rekei twĩhingĩre na tũhingĩre anointing itũ. Nĩũkũhota kũirigĩra anointing yaku. Mwathani arogocwo. Tondũ he hĩndĩ yakinyire ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ. Makĩmera ĩhĩ nĩtũtũrĩte tũmũhete maguta, no hau tiguo maandĩko makiugĩte ndũkae kuga. Thiĩ kũrĩ arĩa mendagia, ndenda kũhũthĩra ciugo icio nĩgetha ũnyite. Nĩtũtũrĩte tũmũhete maguta, nĩtũtũrĩte tũmũnyitĩrĩire, no rĩu maguta maya reke makorwo me makwa na ciana ciakwa. Reke maguta maya makorwo me makwa na family yakwa. Reke maguta maya makorwo me makwa na andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Nĩtũkũbatara kũhitha anointing itũ rĩu. Tondũ andũ othe matariĩ ũndũ ũmwe, no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũigua wake. Neno mĩigua nĩwe gũtũma andũ aingĩ mage ũthamaki wa Ngai. Nĩyo ĩgũtũma andũ aingĩ mage ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Makĩhingĩra anointing yao makiuga ca. Inyuĩ mwĩna mũigua wa ũgũta, mwĩna mũigua wa kwaga kũhang'ĩra matawa manyu. Ta ũkona nĩ rĩrĩ, nĩ atumia arĩa matahuraga tawa ngirathi. Makagio ũguo wĩ mũirũ, tĩrĩ kahura ngirathi. Tene rĩrĩa twahũthagĩra matawa macio ma ngirathi thitima itanagĩũka kũndũ kũingĩ-rĩ, ithuĩ twamenya matawa macio nĩmahuragwo ngirathi wega. Ta nĩngenagĩra mũno my father nĩahuraga ngirathi mũno mahinda maingĩ. Ona yakua nĩamĩohaga na waya wega ĩgaikaranga, ĩgacoka no ĩrĩkua nĩahotaga kũmĩnyitithania na nguru wega. Nĩnderoragĩra agĩka maũndũ macio. No niĩ hĩndĩ ĩyo by then agĩka ũguo nĩ thĩna ũrĩa warĩ ho, no ũmũthĩ ũgĩkoragwo arĩ gĩthomo. Tondũ nĩarenda ũtheri mwega ũtarĩ na nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ muoka gũtũhoya maguta hĩndĩ ĩrĩkũ? Githĩ ti mũhikanio ũrorete kũingĩra? Githĩ ti mũhikanio ũrorete gũtonya? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti mwene iruo ũrorete gũka? Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũneana anointing. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũheana maguta. Thiĩ na kũu nja kũrĩ arĩa maharaganagia magego, kũrĩ arogi na ahũri maraya na magui makahingĩrĩrio. Ũguo andũ acio ona maingĩrĩte kĩhikanio-inĩ, ona marĩ nyũmba-inĩ ĩyo, marĩ waganu-inĩ, marĩ maũndũ-inĩ ma thĩ. Ũcio nĩ mũigua mũritũ mũno, tondũ ona aya marĩ na matawa mao matiamenyete na matiataũkĩtwo nĩ mĩigua mĩtheri ĩtũrigicĩirie haha. Ũguo mũhikanio ka andũ aya matiĩkorwo kuo, no nginya kũgĩe na ũndũ wa gũtũma moime nja. Mwathani arogocwo. Nĩtwaiguanĩra ndungata cia Ngai na nĩtwanyitanĩra. Hagũka kaũndũ, tondũ ndũrĩ ho wĩna mũigua ũrĩa ũkũgiaga, ume nja ũkora mũrango nĩ wahingwo, ũgĩkinya hũdi. He hĩndĩ ĩmwe ndathakirio mũno nĩ kairĩtu ka Pastor Monica.
uria ciana ikiruganagia na uria ciana igithakaga mario haha nja muciĩ yatagwo Kalecho na Ngai akarathime akiuga ati sasa hapa kama kungekuwa na harusi ya Beni watu wangekuwa wanaimba hivi hodi guku kwa nyina wa Beni hodi guku ukariwa tere mwana ucio ciria ate eciria ni kana kanini muno na tuna turia tugi ati sasa wakikataa kufunguliwa wanarudi wakifunguliwa wanaingia hodi guku kwa nyina wa Beni hodi guku ucio ni watuthikirie muno no ngeigua ndeciria muno ndacoka kundu kuraihu muno tondu ni mwana ukihura hodi ukorage aria mekubataranitie kuingira ni maingirire na mwene iruga ni akinyire ukihura hodi kuri aria muthomaga nao na aria mukoragwo woro-ini nao mathire muthamaki okire nowe wacokio na nja niki ni muigua uria uregete kuruta ndagika-ini ino. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgĩũka kũgũtha mũrango ũgĩũka kũhũra hodi ũkore mũrango nĩ ũcokirio. Ukore mũrango nĩ ũcokirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ witũ. Nĩngũigua ngĩenda gũcea kiugo kĩu nawe kĩa mũigua. We nĩ ũĩ mũigua waku. No ũcio nĩguo ũgakũrutũrũra metha-inĩ. Ũkũrorie na nja. Na wakũroria na nja nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũgakora mũrango nĩ wahingwo. Bwana asifiwe sana. We niwe ũĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Niwe ũĩ ruo rwaku nĩ rũrĩkũ. Tondũ mĩigua ĩno mĩthũnganu ĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ, ĩ meciria-inĩ maitũ, ĩ mĩĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Mĩigua ĩno mĩthũnganu wĩnayo, we George Kĩarie nĩ ũĩ yaku nĩ igana mĩigua. Nĩ ũĩ mwena wa Ithĩra na Mĩrĩgĩtũ nĩ mũĩ mĩigua yanyu nĩ ĩrĩkũ. Mnajua niĩ nĩ njũĩ mũigua nĩ ũrĩkũ. Ndũũrute rĩu ũrabatara kũũruta. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ nama nĩ ũĩ mũigua waku nĩ ũrĩkũ. Ndũngĩnjĩra ndũĩ. Ũcio rĩ mũgakorwo mũrĩ mũcemanio-inĩ ta ũyũ. Uge atĩrĩrĩ, na namenya niĩ nĩ nyuaga mbakĩ na gĩthaa gĩa kũnyua mbakĩ nĩ gĩeka atĩa. Ũgĩthiĩ kũgũtha Kenya ũguo kuma rĩ mũrango ũhingwo. Nĩ ũĩ niĩ nyona tondũ nyonaga nĩ ngucagia gathigara na ndaigua ndanyota kenyume thiĩ harĩa ũguo ĩ na nĩ gĩtũma thigara inyuagĩrwo cioro-inĩ ndirĩ ndamenya. Thiĩ harĩa ũguo hakuhĩ na kĩoro ingĩgwatie gathigara. Ũguo ti kĩndũ kĩega. O rĩrĩ wagwatia mũrango ũhingwo. Kaũndũ kau kanini ũraira karute rĩu. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ. Nĩ ũĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ rĩ ona rĩrĩa twanathiĩ mohiki na rĩrĩa twanathiĩ magongona-inĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ gũkoragwo na andũ mĩthemba ĩtatũ. Nĩ gũkoragwo na mũndũ mwĩtĩi piũ no ndarĩ kĩndũ.
Nĩ ũkona mũndũ mwĩnyihia piũ na nĩ billionaire. Nĩ gakona mũndũ wa gũtabataba kũu na ndarĩ ũndũ areka. Nĩ andũ arĩa metagwo na gĩthũngũ they are good for nothing. Ndarĩ ũndũ areka. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ rĩ, ndĩmaringithanagia na ndũnyũ thoko. Ũngĩthiĩ thoko ũthiaga ũgakoraga nĩ kũrĩ mwendia, nĩ kũrĩ mũgũri, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ndamũhete ũhoro wake wĩtagwo mũng'eng'ereki. Ũcio athiũrũrũkaga kũu thoko agakora makorobia maku agatotia na ndaragũra. Maya ũrendia atĩa? Teresa, maya makorobia nĩ ma Mũrang'a kana nĩ ma Mĩrũ? Ũrendia atĩa na ndaragũra? Kĩcia Karanja agathiĩ kwa macungwa. Maya ũrendia atĩa? Ici ũrendia atĩa ici njungwa? Na juici ĩno nĩ wendagia goro. Matunda maya maku me goro mũno. Ndaragũra. Ũgathiĩ kũu ũkamũkora agĩthima ma t-shirt ma mũtumba. Ici nguo nĩ ciaku? Ici nguo nĩ ciaku rĩu? Ũkarigwo atĩrĩ, warora ĩrĩa nayo rĩ, ũkarigwo onayo nĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ũmũkoraga nginya waru-inĩ akiuria ici nĩ cia Kĩnangobu, ici nĩ cia Kĩnangobu kana nĩ cia nakũ rĩu ici? Ici nĩ cangi kana nĩ ciĩtagwo atĩa? Ici nĩ cangi kana nĩ irĩkũ? Ũkamũkora nginya mboco-inĩ. Mũng'eng'ereki ndarĩ handũ ataingĩraga na ndarĩ bei atoĩ ya kĩndũ. Ici mboco nĩ iria ciĩtagwo Kĩbakĩ kana ciĩtagwo Nyayo? Nĩ harĩ ciĩtagwo Kĩbakĩ kana no Nyayo? Andũ acio mekuo. Ici rĩ, ici nĩ thece mũno icio na ndũngĩendia gũkũ thoko ĩno. Ici no ũheanire ikarĩo nĩ ngũkũ. Ũcio nĩguo wĩra wa mũng'eng'ereki. Ũmũkoraga nginya mbembe-inĩ cia kũhĩhia na ndaragũra. Ngai witũ arotũteithia. We rĩu nĩwe ũkũmenya mũigua waku nĩ ũrĩkũ. Ũkoraga agĩthima nguo ici ti cia Takĩ, ici nĩ cia haha Iciri. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, Iciri nĩ kũrĩ kĩganda kĩa nguo kweri? Ithe to gũka ciũkaga. Okay, no wega na Ngai agĩtũteithie. Ici nĩ cia haha Iciri. Ici tiga maheni we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Anga kwĩ mboco ciĩtagwo Nyayo. Nyayo anga nĩ arĩ na indo kana ti Nyayo ũcio? Kwarĩ Nyayo, waru cia Nyayo, kwarĩ na mboco. Maũndũ ta macio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio atatũ rĩ, mwendia, mũgũri, mũng'eng'ereki, o mũndũ arĩ ona thĩna wake. Andũ arĩa atatũ me harĩa iruga-inĩ rĩ, mũndũ mwĩnyihia, mũndũ mwĩtĩi mũno na mũndũ wa gũtabataba. Nĩ ũmonaga iruga-inĩ, ũtigagĩrĩra indo-inĩ, kwĩna iruga gwaku ũtigagĩrĩra indo-inĩ, ũgacoka ũkamũkora bedroom gwaku nyama-inĩ agĩtara macukari marĩa mokire. O nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo mwĩtemania. John Kahĩge no atũhe ũhoro wa mboco na kũu kwao nĩ kũrĩ mboco. Acio nĩ ũtũmaga wone thitoo ĩkĩhingwo kũrĩa macukari maigĩtwo, tondũ no ũkoraga maraingĩra thitoo ũgakora mararutĩra macukari thitoo makĩnengera ciana ciao. Gũkũ indo cia gũkũ itingĩthira, makuire mĩtu ya iruga rĩrĩa rĩgũkĩtwo, tondũ nĩ andũ a gũtabataba marenda kũingĩra handũ hothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio tũrĩ o nao rũgendo-inĩ. Ũkoraga nginya nĩ aramenya iciko iria ci iruga-inĩ rĩu nĩ cigana. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana.
na nioi niko kungihoyo thaburia cingirugira andu 100 na niko kungihoyo thaburia cingirugira andu 2,000 nioi atafatafaga guothe. Bwana asifiwe sana. Andu acio githe matikiriku ono thamaki-ini wa Ngai kuri andu mahana uguo ni agutafatafa ni ang'eng'ereki uthamaki-ini wa Ngai ti endia na ti aguri gututia haha riu rigika atia angikorwo ucio niguo muigua waku wa gukorwo mung'eng'ereki ri si witoe ati kidney beans icio ndacigua Gituru Mwetemania Kivamu na Kahoro ici ndacigua ene mucio ndona nake Steven Muguti ni agutuhete uhoro wa imweretwo atia Stanley Mwenye ni atuhe uhoro wa Rose Coco Stakaraja ni atuhe uhoro wa Kawairimu na boso tukuhe uhoro wa Steven. Bwana asifiwe sana. Acio ciothe Ngai witu arotuiguirira tha wathe uria wi waku urute tene to niguo gutuma uhingiririo nja na ndukone wonja wa mundu ucio ungi ona wonja waku. Ngai witu arotuteithia muno. Ketobe tuheo rwimbo tugarore itha. Mwaki ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu iguru cia thi cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu iguru ni thu waigua witikie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna maigũro ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu wendani na tha na uhoreri ciarathimirwo Yesu ni ithe witu ayure jamba Yesu murango utakaota kuiguru ni thu
igũrũ nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Haleluya. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Nĩngenire mũno mũthenya nĩ message nyitire cia andũ maigana ũna ikũhanaine, na nothe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Andũ a Kenya ũmũthĩ mũtinandũmĩra message, ndiũĩ nĩkĩ twĩkĩte, ndiũĩ katumenanĩte. He mũtumia mũnjĩrire atĩrĩrĩ, Sunday nĩ athire akĩambĩrĩria kũbanga nguo ciake, akĩona nguo thaka mũno aterĩga gwĩkĩra, na nguo yarĩ ya bata mũno agũrĩte bũrũri-inĩ ũcio aikaraga, na ti kũmũigana ĩtamũiganaga, no ndoĩ yeheririo meciria-inĩ make atĩa. Kĩrĩa kĩramũturire kana kĩrĩa kĩamũturire Sunday, ndĩrakũhe ũhoro wa Sunday, nĩ aririkana mbeca iria agũrĩte nguo ĩyo, ndamĩkĩraga, ndamĩririkanaga, ona ndamĩciragia, atĩ akĩrakara mũno, akiuga nguo ĩno ngwĩka atĩa nayo. Akĩona agĩcicokania mathandũkũ, agĩcoka kũigua araigua thiĩ wardrobe-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe anjĩrire, na ũndũ ũcio wakenia ngoro yakwa mũno. Mahinda marĩa arĩ bũrũri wa Kenya, nĩ harĩ maũndũ erĩte Ngai nĩ ageka angĩkamwĩhokera gũthiĩ mabũrũri ma nanja, no ndarieka ona ũmwe, tondũ ndarĩ ona mbeca cia kũmeka. Kiugo kĩrĩa ahũthĩrire, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, ti mbeca agĩte cia gwĩka maũndũ macio, nĩ kwaga agire value ya mĩario ĩrĩa arĩtie, nĩ kwaga agire kĩene kĩa Ngai ũrĩa ehĩtaga nake ũngĩkanjĩkĩra, na wĩtigĩre mũndũ ũretaũkwo na mũndũ ũremenya. Ũhoro ũcio wa andũ gũcokio wardrobe-inĩ rĩ, na mũno atumia nĩo makomentire ũhoro ũcio, nĩ ũrutire andũ maũndũ maingĩ mũno. Ũngĩoimbũra anjĩre ĩno rĩ, ndagũrĩirwo ngĩheo date nĩ mũthuri wene, Bwana asifiwe, na nĩ ya goro mũno. Maũndũ magĩtiganĩte, maũndũ marĩa me thimũ-inĩ ĩno ũngĩmathoma rĩ, ũngĩandĩka ibuku. Na tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta, nĩ ihinda rĩa kũhanda, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra, ariũ na ithe witũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ wĩtaũkwo na wĩmenye, tondũ he gakuo kahithe hau gatarĩ gaku. Ndũgatheretie na ndũkamũrĩte, no nĩ ũthiaga kũrĩa gĩathĩ nako.
Ũhoro ũcio ndikwenda kwamba kũrutana rĩu. Nĩanjĩrire korwo ũmwanjĩrire korwo nĩ igũrũ rĩgũthiagwo ũmũthĩ, niĩ ndingĩathiĩ. Ndingĩathiĩ nĩ ingĩatigwo. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũrĩa watũma ndĩtaũkwo na ndĩmenye. Ndamwĩra ũcio nĩ mũigua, na ũbatiĩ kũũruta rĩu ũremenya na rĩu ũretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ũbatiĩ kũũruta rĩu ũremenya na rĩu ũretaũkwo. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũndũmĩire mbica ya kĩratũ kĩa goro mũno, no nĩakĩnjĩrire ndigakĩmũgwete rĩtwa. Ndimagwetaga aya nĩ acirika akwa, na niĩ ndirĩ haha gũcambia acirika akwa. Kĩratũ kĩa goro mũno. Anjĩra nĩ ngũkwĩra kĩhumo gĩa kĩratũ kĩu. Ũguo rĩ, nĩ Ngai ũrenda tũtherie nginya nyũmba citũ cia na thĩinĩ, kũrĩ igongona Ngai ararutĩra nyũmba citũ cia na thĩinĩ. Haiya. Na nĩ ũĩ, ũkĩaria ũndũ wonaga andũ ta mataranyita. Ona nĩkĩo njũrage nĩ mũraigua tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Ũgakora andũ tũindo tũu ũragweta na ũrahũthia, indo icio ũragweta na ũrahũthia, nĩ matuĩkĩire mũrigo. No Ngai tondũ nĩrenda gũtheria nginya na hau. Ngai nĩenda gũtheria nginya na hau kitchen-inĩ yaku, nĩenda gũtheria nginya harĩa ũkomaga, nĩenda gũtheria. Ngai akaria. Ngĩaria ũhoro ũyũ ngawaria tarĩ ũhoro mũhũthũ. No nĩ kiugo kĩritũ kũrĩ arĩa kĩerekeirio kũrĩo, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai arenda kũmahũthĩra. No kwĩna mĩigua ĩhithĩte ĩtangĩhota kũreka Ngai atonye. Na the time we yaũra mũigua ũcio, Ngai akonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ ngenaga njiguĩte comment itũmĩtwo thimũ-inĩ na mũndũ akeyuga akoiga nĩ ona kĩratũ gĩkĩ, ũgwetire ũhoro wa kĩratũ, ndoiga kĩratũ gĩkĩ ona nĩ kĩranjaragĩria mũthenya ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigũkenda gũkĩaria maũndũ mothe. Kĩratũ gĩkĩ nĩ kĩranegenagia mũthenya ũngĩ, nguo ĩno nĩ ĩranjaragĩria mũthenya ũngĩ. Haiya. No rĩrĩ, mũgambo wĩ kũgwa nĩ ũgũire, mũgambo wĩ kuma nĩ umire, na wĩ gũkinya nĩ ũkinyire. Maũndũ maya wonaga ta matangĩguũrio na ta matangĩmenyeka rĩ, nĩmo mũigua, tondũ mamenyeka nĩ gũconoka ũconokaga. Wĩyaũre tene ũtanaũrwo. Amen. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Nahumu 1:10. Ona mangĩhana mĩigua mĩthũnganu na marĩo mũno nĩ njohi ta marindĩtwo thĩinĩ wayo rĩ, no makaninũkio biũ o ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa itira nyũmũ ihĩaga. Ithuĩ tũtiraririe ũhoro wa njohi. Ithuĩ tũtiraririe. Ithuĩ tũtirathomire. Na tũraigua ũrĩa andũ aya marathirĩkia Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. He mũndũ ũmwe wanyu umagarĩte na agathugundĩra Jehova ũhoro mũũru, nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Haha nĩ ngwendaga tũcire ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ methũngĩte magathugundĩra Jehova ũũru na maraheana irĩra cia waganu.
kana gaku gakahĩ kau karagimarĩire kũ? Karaheirwo kĩrĩra kĩrĩkũ? Kairĩtu kau gaku karekire class 8 gathiĩ semina, karathire semina ihana atĩa? Karaheirwo kĩrĩra kĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ andũ methugundĩte na makeyũnga magetia airĩtu acio meka class 8 na matirathiĩ kũmaruta kĩrĩra kĩa Ngai, marathiĩ kũrutwo irĩra cia ũrathoni na irĩra cia waganu. Amen. Anake aitũ rĩrĩa maragimara na rĩrĩa marĩ thingira kana rĩrĩa marĩ kĩganda, nĩ kũrĩ andũ methũngĩte na makeyũngania na makeyũnga na magathondeka ngurubu nditũ mũno na matigĩtie hanini rĩu kwambĩrĩria kũgĩra ciana icio mĩciĩ na hinya, ũkamatwara kũrĩ o na hinya. Na nĩndaririe ũhoro ũcio ihinda rĩa mĩaka 2 mĩthiru. Matiraheo kĩrĩra kĩega. Andũ aya magathugundĩra Jehova ũru, andũ aya magatonyio gũtirĩ Jesu Kristo na gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo, magatonyio maũndũ matagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Andũ aya nĩmathugundĩire Jehova maũndũ moru na maraheana kĩrĩra kĩa ũrathoni, kĩrĩra kĩa waganu. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩenda kũigua ũguo, no reke ngwĩre njoke ndĩinũkĩre niĩ thiĩ ndĩkomere ndĩrĩre gakima. Bwana asifiwe sana. Tatiga kwamba kũrora Jehova gũthugundĩrwo ũru ũhoro wa gũthũkia kanitha. Tamba ũrore mũndũ ũrathũkia rũciũ, na rũciũ nĩ ciana ici twĩ nacio. Tamba ũrore mũndũ ũrathũkia ngerenwa yaku, na ngerenwa nĩ mwana ũcio wakuire nda-inĩ yaku mĩeri 9. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũronuha ũthĩnjĩri wa rũciũ ndũtigane nake. Katarĩ thugundĩire Jehova ũru. Irĩra iria iraheanwo rĩ, tarĩ irĩra cia Ngai. Ithuĩ nĩ mũndũ aroka kũnduta Ũgĩkũyũ andware kũ? Ũgĩkũyũ ũndorie kũ? Niĩ ndirĩ mũhĩrĩga ũngĩndĩa, ndirĩ culture ĩngĩndĩa, niĩ ndĩngĩndĩa. Arĩ akwa ndũgoke kũnyenderia tũticiarĩte nawe. Ngĩthiĩ kũgũra mũtumia wakwa ngũthiĩ kũgũra niĩ na ngũthiĩ kũre maibadhainũrũ na maibadhainũrũ mũhonoku. Ndĩrabatara gũtwara kĩrĩa Biblia yathanĩte no ti kĩrĩa Mũgĩkũyũ athanĩte, na nĩ wega gũkĩgũrana. Kwĩ makinya itangĩkinya. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra gĩkĩ kĩhotomu gĩa gũthugundĩra Jehova ũru kiumĩte kũ tũnua-inĩ twitũ ariũ na ithe witũ? Na rĩu kĩgarũrĩte gĩkagarũra nginya atungatĩri. Gwĩtagwo atĩ njigua makiuga atĩrĩrĩ, nĩndariganĩrwo. Ũcio Ngai ndekwendaga ngwete ũndũ ũcio haha kĩgongona-inĩ. Na nĩ kũriganĩrwo ndariganĩrwo biũ, ona ndĩraririkana ngwendaga kuga atĩ. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũmwe wanyu umagarĩte na agathugundĩra Jehova ũhoro mũru, nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Ndiũĩ kana nĩwataũkwo. He mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu umagarĩte na agathugundĩra Jehova ũhoro mũru. Amen. Bwana asifiwe sana. Nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Kĩrĩra gĩkĩ kĩa waganu kĩraheo andũ arĩa marenda kũigua. Tarĩu irĩra iria iraheanwo cia waganu rĩ, nĩ atumia magimare, airĩtu magimare. Wĩho kĩrĩra-inĩ kĩu. Githĩ tũtirarirwo, githĩ mũtiraiguire nĩ ndĩretĩkĩririo nĩ Jeremia kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ ho? Na ũhoro ũcio nĩguo kwamba ũgarũrũke mĩciĩ yanyu, ũnine ciana cianyu, ũnine atumia cianyu, ona ũnine athuri anyu. Mĩciĩ yanyu ĩgũtuĩka maganjo. Na ndari ũguo ndĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana.
negutuika magajo muthenya barigisi na niĩ ndiri arĩa mwethaga mũrage njethai tũrorane rĩu ti rĩrĩa ndĩretigagĩra tĩ nginya ngathiaga bara nyinamĩrĩire ũguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ ũheana ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maandĩko he mũndũ ũmwe wanyu, nĩ wa nyũmba yanyu, nĩ cousin yaku, nĩ mũrataguo, he mũndũ ũmwe wanyu umagarĩte na agathugundĩra Jehova ũhoro mũũru, nake nĩ mũheani kĩrĩra kĩa waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ugakora mũndũ ũmwe nĩ oimagara nĩ oima na kĩũndũ agathugundĩra atumia ya itũ ũũru, agathugundĩra ciana cia tũirĩtu ũũru, agathugundĩra ciana cia anake ũũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ andũ aya moimagarĩte magathugundĩra Jehova ũũru nĩ waingĩ. Nĩo aingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ rĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũrathwo, rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũrathwo. Tarĩu ima mũthuri ũmwe kũhũrĩte thimũ anjĩra nĩ aronire TV ĩno itũ nĩ ĩranyita gwake mũciĩ, na we nĩ ũmwe wa athuri arĩa mataranaga maheanaga kĩrĩra, na rĩu ũcio nĩ mũndũ wa gatatũ, no nĩndĩrasave namba ciao wega na ngamenya gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ ekĩra loudspeaker. Ndũĩ andũ matiĩciragia mũndũ nĩ aramenya. Ndamwĩra gũkũ gũtirĩ kĩrĩra kĩngĩ tũngĩheana tiga gĩkĩ kĩa mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ mekũrĩhaga mbeca nyingĩ, nĩ mekũrĩhaga. Nĩ ira ndĩrathekaga na Spora Guru ngĩmwĩra korwo nĩ mbeca he kiumia ingĩakorwo ndĩ billionaire. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai ndakanareke ũtungata-inĩ ũndongorio nĩ mbeca, tondũ ndamwĩra mũhothe nĩ mũhothaga na nĩ cinjiganaga na ikaigana mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra gũtihotekeka tondũ kwendaga tũgayanage gĩthaa gĩkĩ. Ndũĩ gĩthaa gĩkĩ nĩ prime. Atĩ niĩ ekũbangĩire wega mũno ngambĩrĩria thinacara karĩkia thaa ithatũ, nake akambĩrĩria thaa ithatũ nginya thaa inya na nuthu, na ithaa rĩu rĩmwe rĩ mbeca iria ũrarĩhwo nĩ nyingĩ. Niĩ ndinamũcokeria ũrĩ, ndĩmũcokeirie icokia iho rĩu, ndamwĩra hingũre yake aheane kĩrĩra kĩu, to ti ũritũ kũhingũra TV. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 nake Jehova ekuga ũũ: ona matuĩka mena hinya mũiganu na makaingĩha mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemangwo magũithio thĩ. Nake ũcio mwaganu abuĩrie, ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Reke tũcokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 12 no reke tũcoke kamũra-inĩ ga 11 tũthome 12 tũnyitithanie.
he mundu umwe wanyu umagarite na agathugundira Jehova uhoro mũru, nake nĩ mũheanikĩrĩra kĩa waganu. Acia heanirĩra cia waganu githĩ ndwamaigua nĩ gũthugundĩra mathugundĩire Jehova kĩ ũru. Take tũigue kana andũ nĩ mekũherithio aya heanirĩra cia waganu, kana nĩ mekũninwo kana nĩ megũtemengo, matire kwa mafuĩrie. Ayai atĩ mũndũ athiĩ ũguo, no ũrĩa barabara ĩkoragwo twathomaga thukuru tukerwo atirĩrĩ atĩ barabara yambagĩrĩria kwaramĩra haha ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ ĩgĩcekehaga ĩgathiĩ ũguo ũkona ruta yatuĩka ĩmwe. Perspective ways gũthiĩ ndakare kwabuĩrie harĩa atarĩ mũtemenge na atarĩ mũherithie. Bwana asifiwe sana. Haya, nake Jehova ekuga ũũ, ona matuĩka mena hinya, no igua, na makaingĩha mũno rĩ, to nĩ aingĩ mũno rĩ, matirĩ hingo matagatemengwo, magatemengwo biũ, magũithio thĩ, nake ũcio mwaganu afuĩrie. Ona harĩa ngũnyarirĩte rĩ, ndigacoka gũkũnyarira rĩngĩ ona rĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia. Andũ nĩ matige gũthugundĩra Jehova ũru, na andũ nĩ matige kwĩrutĩra gũthondeka ikundi cia gũthomithia anake aitũ maũndũ ma ũrathoni, maũndũ ma waganu. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ Jehova mathugundĩire ũru. Nĩ Jehova mathugundĩire maũndũ moru. Ngai witũ arotĩĩo mũno, na Ngai witũ arogocwo mũno. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũthugundĩire Jehova ũru, nĩ mũigua ũrute, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyitanagĩria. Ona haha no gũkora andũ megũthiĩ thoni, aya arata akwa, arata Ngai na arata Mwathani, makoiga nĩ ya mwana nĩ nyuo. Nĩ mũigua ũrute, na kwanja ũngĩkorwo na nyuo ya mwana na uga wĩ mũhonoku na wĩ haha kanitha-inĩ, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa ũheri. Yes. Tondũ maandĩko moigaga mũndũ angĩkorwo nĩwe mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio ahĩtĩtie, nĩ akoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, nake atwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, kĩrĩ kamwatĩ kĩrĩ kaharika, agatwarĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo ho mahinda-inĩ macio. Nake mũthĩnjĩri ũcio wĩho, mũthĩnjĩri Ngai ũcio wĩho akũhoroherie mehia macio maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ akũhotanĩre. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Rekei tũtige gũtuĩka aheanikĩrĩra kĩa waganu. Tũtige gũtuĩka aheanikĩrĩra kĩa waganu. Ĩno nĩ kũrĩ andũ nginya matarĩ thoni ya kanua, ndarĩ kiugo atangĩrekania haha, ndarĩ kiugo atangĩkwĩra. Nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa ciugo icio cia ũrathoni thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani, tondũ noho thomete na noho njiguĩte ũrĩa andũ acio merĩtwo. Ona kwĩhĩtahĩta ũguo na itherũ ti wega. Ta kiugo kĩho andũ mahũthagĩra mũno, maya Ngai niĩ ai ni maya Ngai ũcio ndangĩnjĩka ũguo, nĩ kwĩhĩta.
no nĩ kũgweta rĩtwa rĩa Ngai waku na itherũ. Na honokia ingĩ nĩehĩti nginya ona atungatĩri ũkorake makĩhĩta mũno. Ngai arotũteithie. Ithuothe tũratarwo, mũndũ wothe wĩhĩtaga na mũndũ ũgwetaga rĩtwa rĩa Ngai na itherũ nĩ ũgwati mũnene, tondũ akoragwo arĩ mũheani wa kĩrĩra kĩa ũũru na gĩa kũninana. To Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra kĩa ũrathoni kĩa waganu we nĩ ũkĩũĩ na nĩ ũkĩiguĩte. No thiĩ ũgakora atĩ mũndũ ũrĩa ũrakũhe kĩrĩra arĩ na mwanake wa mĩaka 6. Matirĩ rũkobe nĩguo maandĩko maratwĩrire. Maandĩko moigĩte wega mũno, andũ matarĩ rũkobe nĩ maandĩko. Ngai toro tuiguĩrĩra tha. Na tondũ wa tha cia Ngai na tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ igue ĩno ĩratũritũhĩra, reke itũmĩthengie ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũkĩririkanaga nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na tũgathurwo na tũkaamũrwo, na tũkĩririkanaga nĩ Ngai ũtwĩhokeire wĩra ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ. No mĩigua ĩrĩa twĩnayo tũkuma nja gũthiĩ kũmĩruta, mũrango ũhingwo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Nĩ ihinda rĩa kũgitĩra anointing itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ke tũikare ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrenda. Ũrĩa gĩatũkania rekei tũkanĩke, twatarwo tũtuĩke a gũtarĩka na tũtuĩke andũ a kũigua ũrĩa mũgambo wa Ngai ũhana. Ndũkanatue wĩ mũtheru mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndũkanatue wĩ mũthingu mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ndũkanatue wĩ mwega mũno kũrĩ andũ arĩa angĩ, tondũ na Jesũ oigire we ti mwega. Ũrĩa wamũtũmire nĩwe mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na mĩigua ĩno Ngai witũ amĩthengie, tondũ nĩ mĩingĩ. Mĩigua ĩno nĩ mĩingĩ. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 tũigue ũhoro wa cioho. Na rĩu nĩ ngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire, ũgũthengerere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Na rĩu nĩ ngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire, ũgũthengere na nduange mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo. Ngai witũ arotũtuangĩra mĩnyororo. Ngai witũ arotũtuangĩra cioho ici tuohetwo nacio, arotũthengeria. Mĩtĩ ĩno ya ngingo twekĩrirwo Ngai witũ arotwehereria. Mĩtĩ ya ngingo nĩ mĩritũ, nĩ macoki mekagĩrwo ngingo. Nĩ kũrĩ andũ mekĩrirwo mĩtĩ ya ngingo matihotaga kwĩgarũra mwena ũyũ na mwena ũyũ. Ngai arotũteithia. Nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũyũ wĩkĩrĩtwo ngingo nĩ bamĩrĩ yaku? Nĩũĩ mĩtĩ ĩno ya ngingo kaingĩ yonekanaga thĩinĩ wa bamĩrĩ. Macoki maya mothe monekanaga thĩinĩ wa bamĩrĩ. All the yokes cionekana thĩinĩ wa bamĩrĩ. Nĩcio cionekana thĩinĩ wa bamĩrĩ. Nĩ kĩoho kĩrĩkũ wohetwo nĩ bamĩrĩ yaku? Wĩyohore, wĩrute icoki-inĩ rĩu rĩa bamĩrĩ yaku. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuohora. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuohora. Nĩcio ciĩtagwo nĩguo tũrerwo nĩ Josephine Njogu, cioho
Ngai akũrathime. Nicio ciĩtagwo nga. Ngai icio ciohetwo. Ngai arotũteithia. Na nikio kuona na mũndũ ũgwĩtwo Esau na Jakubu. Isakeri kiugo kiu nĩgĩthekagia mũno ndagĩciria atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩicokire wekĩrirwo ngiko nĩũkeruta thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ icoki wohirwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũrũ wa nyũkwa. Rĩrĩa ũkũnogio nĩrĩo nĩwe ũkwĩohora, gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkuohora, nĩwe ũkwĩruta thĩinĩ warĩo. Ũguo haha ona hatirabatara mahoya, haha hatirabatara deliverance. Ariũ na ithe witũ twarie ma, kũrabatarania we kwĩruta na kuga nĩ ndoima kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ mũrũ wa maitũ nakĩo, nĩ ndoima kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ mwarĩ wa maitũ nakĩo, nĩ ndoima kĩoho-inĩ ici cia bamĩrĩ. Na hau na ngĩthoma maandĩko macio tũtigua handũ harabatarania igongona, nĩwe ume na magũrũ ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkanogio nĩ kiugo kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũgũthengere. Ngai we kunanga mũtĩ wa ngingo nĩgetha ũgũthengere. Uma kĩoho-inĩ kĩu ũtũraga kĩa mũrũ wa nyũkwa, kĩa mwarĩ wa nyũkwa, uma kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩrũgamie na magũrũ maku. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Yes. Umagara. Nĩkĩ ũreka? Ndwambĩrĩrie thabarĩ. Ume kĩoho-inĩ kĩu wohetwo. Bwana asifiwe sana. Icoki-inĩ rĩu wĩ thĩinĩ warĩo rĩ, ndume thĩinĩ warĩo nĩkĩ ũreka? Ndwehere thĩinĩ warĩo. Family ĩno yanyu ĩkuohete macoki mahana atĩa, ndũtigane nayo. Iyo ndoke. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ njohetwo na icoki rĩrĩkũ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Tiganai na niĩ ndathiĩ. Mũtikũnjoha rĩngĩ. Na ndikuohwo nĩ kĩhumo gĩakwa. Gĩtikũgiria ndungate Ngai nĩ tondũ wa mehia na mawaganu ma kĩhumo gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ ũndũ ũtangĩkwo kwanyu ũterĩtwo tondũ wĩ mũruti, nĩ ũrutaga mbeca mũno. Nĩ ũkoragwo na kwanyu ti kwendwo wendetwo nĩ kũhũthĩrwo ũhũthagĩrwo ũũru. Ta nĩ ũkarora na rĩrĩa watua kuoya karũni kaingĩre bengi, ũhũragĩrwo thimũ nĩ your brother. We, erani witũ, ũrĩ okuo Ngai nĩ akũmenyereire. Ũkamenya, waigua wambĩrĩrio na ũira, ũkamenya hena kĩndũ kĩretwo. Na rĩrĩa ũtaroyaga karũni matirakũhũragĩra. Tondũ kĩhumo gĩaku nĩ kĩendaga gũcokia na thutha. Nĩ kĩanagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. We, Milka, ũrĩ okuo? Nĩ your brother. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ hena karũni karoima, no bangĩte gũkoroga nyũmba yaku ya gũkomborithia. Ona mũndũ wĩna gathĩna kanini nĩ nyina wa ciana ĩ. Ngwendaga rĩu korwo no ũhote kũngwamũre handũ. Ũkũbangĩte budget yaku gatharũrũkania. Uma icoki-inĩ rĩu, we nawe tiga gũtinda hau Margaret Oliver Sen. Njũgũna. Uma hau. Bwana asifiwe sana. O rĩrĩ wambĩrĩria kaũndũ ka development, thimũ ya cũcũ wanyu ĩgoka. Mwana wa niĩ. Nĩ ũkũigua? Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ okuo cũcũ kwendaga atĩa? Woi, no igego rĩ haha rĩratura ĩ. Na kwĩna andũ angĩ angĩra kũu na igego nĩ 50 kũrutwo, kana nĩ rĩakinyirie 100 ndikĩũĩ.
Ndiriga nĩ ũru gũgĩteithia, ndĩrenda gũkuonia maũndũ marĩa macoki na ũhoro wa mĩtĩ ĩno ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Nangĩ magakwĩra ndĩragigire atĩrĩrĩ, ũndehere cukari wakwa rĩu ndĩ muoyo. Ngũnyua nogoke. Na hĩndĩ ĩyo menye he cũcũ ũngĩ wa hau nĩ imba ũgwetereire, ũraruta ũira atĩ nĩwe ũkũrerete. Ũyũ nĩ niĩ ndarera ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Njika nĩ wanekora kaũndũ-inĩ kau Stanley na Samuel Gĩtaũ. Njika nĩ mwanekora hau. Ona nduonaga thimũ ciaku nĩ cingĩhaga mũno mũico wa mweri. Nĩ ũretio nĩ landlord. Alafu niĩ nani ndĩ haha, ithuĩ tũtiraririe ũrĩa tungatĩri maragĩka. No Ngai agĩtũteithie. Njetereire taithi. Sawa sawa. Ũcio ũngĩ we ona wĩ hinya. Ndirĩ ũkanogio. Bwana asifiwe sana. Alafu andũ nĩ magwĩkagĩra mathabu. Na nĩma ona tata ũrĩa twĩtwo kũiga ndwĩrĩga gwake. Nĩ wamenire rĩtwa. Nĩ rĩtwa wamenire biũ. No ndĩthũe mũkonyo. Mwĩrĩ ethũe aigua mwĩthũa. Kana agĩthambia akorwo mũkonyo nĩ gĩko kĩrĩ. Githĩ gĩko ti kĩo gĩtũma mũndũ ethũe. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ethũe. Kana agĩthambia maũndũ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtambe tũheo rwĩmbo. Jose tũhe rwĩmbo. Mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoneri
Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira. God bless you. Ngai witũ amũrathime. Andĩka kamũra-inĩ ga 10 Jose thaa 3. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ na rĩu nĩ ngunanga mũtĩ wa ngingo ũrĩa gwĩkĩrire ũgũthengere na nduange menyerero ĩrĩa wohetwo nayo. Now I will break their yoke from your neck and tear your shackles away. Bwana asifiwe sana. Nĩndona mũndũ mwandĩka kaũndũ hau angenia mũno atĩ maũndũ no merĩ, wĩthũe kana wĩthambe. No tiga ikwenderia guoya. Bwana asifiwe sana. Wĩthũe kana wĩthambe, maũndũ no merĩ. Na reke ngwĩre ndũkanende gũtũũgĩrio. Ndũkanende gũtũũgĩrio tondũ rĩrĩa woimĩra ũguo wethamba wathera na woimagara wathiĩ bũrũri wa nanja, ũgĩcoka ũkoragwo ũreretwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ũyũ nĩ niĩ nda ũyũ rĩ nyina amũtigaga haha, ngoya mwana ngathambia, ndiamakaga kana kwĩmbu na ciake ndathambagia. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ciake ndathambagia rĩ, kaya thambagia ndĩ nyiki? Ona we mwenyewe ti mũtheru, ndethambĩte na ndethambaga. No ũira ũrĩa wĩ hau hĩndĩ ĩyo nĩ ũira wa gacukari ũrarutwo. Ndakwĩrire harĩ ũngĩ werire Reverend Rachel, ũyũ nĩ niĩ ndanyitaga guoko ngatwara kanitha, na ngiuma kanitha gathanjĩ rĩ, ndokĩte kanitha kuo. Ũkarigwo Ngai, kaya ndwarĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndoimaga ciande-inĩ ici, na nĩ hĩndĩ arathire kanitha na nĩte mĩaka 5 na ndoimire kuo tene. Tondũ mũndũ wothe nĩ arenda gwĩtanio nawe, na mĩtĩ ĩno ya ngingo ya gĩcagi ya kĩhumo gĩaku nĩ gũcokagia na thutha. Ta nĩ ũkarora wone kĩroto gĩothe ũrarota ũgĩtwarithia baithikiri, ũtwarithagĩria kwanyu gĩcagi kana primary. Most of iroto icio ũrotaga atĩ ndarota ndĩ primary kũrĩa twathomaga nĩ kwanyu gĩcagi, tondũ agĩthomagĩra kwanyu gĩcagi kĩhumo-inĩ gĩaku. Atĩ ndathiũrũka kĩrathi ũguo na baithikiri thuĩrĩire, ũkamenya we kĩhumo kĩna bata nawe, nĩ kĩambĩrĩirie gũkuorota. Na tiwe wa mbere kuorotwo nĩ kĩhumo kĩorotire nginya Jesu Kristo. Nazarethi agĩcoka kuo akiugĩrĩrio, we nĩ woka gũkũ, no nginya ũtigĩre nĩ waringa ciama nyingĩ ta iria tũiguaga waringire kũrĩa Kaperinaumu. Gũkũ nĩkuo ciarĩtwo. Ndũramenya nĩ ithuĩ twakũrera, ũcoke ũthiĩ tware ciama na kũrĩa Kaperinaumu. Ona gũkũ nĩ tũkũbatarĩte. Haleluya. Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Bwana asifiwe sana. Kĩu kĩhumo gĩaku kĩmenyerere mũno, na tũregane na maroho ma gũcoka na thutha. Tũregane na maroho mothe moru ma gũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Tũregane na maroho mothe moru maratwĩtia thutha. Kĩroto kĩa primary, gĩa secondary, gwĩtwarithia baithikiri, roho wa mathĩna nĩ tũbatiĩ nĩ kũregana naguo, tondũ Ngai nĩ aragia. Na aragia iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha. Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church, na rũciũ twĩ nawe kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Kawangware tondũ nĩ ndĩrona andũ makĩũria rĩ, Kawangware ũgũka atĩrĩrĩ, ũkinye Nairobi thĩiniĩ, ũthiĩ stage ya Kencom,
wathiĩ stage ya Kencom rĩ, woe ngari namba 46. Ndinoiga 56, ndoiga woe namba 46 Kawangware. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Woya ngari namba 46 umere makoige Mlango soko. O harĩa ũkũigĩrwo ũrore mwena wa rũgongo. Barabara ĩyo ĩingĩrĩte na thoko nĩ ũkuona Tumaini Plaza, ũingĩre kũu 4th floor. Nĩ ũgatũkora kuo. No gakinya tene. Nĩtũiguanĩra. Nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na iburi-inĩ rĩrĩ Ngai atũhete tũrĩmenyerere. Mũtũnyitĩrĩre mũno na mahoya, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ manene. Ngai arũe mbara citũ ciothe, Ngai atũgitĩre na atũhotanĩre. Wĩ harĩ ũrĩ Ngai akũgitĩre na akũmenyerere, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Rũciũ tũtigakorwo twĩ nawe rũcinĩ rwa kĩroko, na nĩ muohete rũtha, no ndinakwĩra ume woro-inĩ tondũ no gũgakorwo na gũcokera gwa gĩthomo. Niĩ nĩhoyaga rũtha tondũ maandĩko manjĩrĩte ingĩenda gũtuĩka mũnene ndĩnyihie njathĩke. Na rĩu ingĩaga gũkwĩnyihĩria rĩ, ithe nduona nĩ ũgwati. Handũ hotithio kĩũria kaĩ bishop athire kũrĩ, ndũhe rũtha ũmenyage nĩwe ũheire rũtha, nĩgetha ngĩthiĩ Kawangware meciria makorwo mema kamirikeku. Tũkanjia exactly okay, kuma thaa icio na kũrĩ ona andũ, rũciũ rũcinĩ thinacara kũrĩ ona andũ, no ithuĩ tũgakinya thaa 4. Ngakorwo tũkinyĩte mbere ya thaa 4, no tũkambĩrĩria exactly thaa 4 tondũ twĩna maũndũ maingĩ. Na Ngai tondũ nĩtũhoire igongona rĩrĩ, moko maya maitũ tondũ mena gĩko, ngĩkũrutĩra igongona moko maya makwa ti matheru. Ndamathambia na ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ti mũtheru, ndaũthambia na ndaũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Njĩtĩkĩria ndutĩre andũ aya igongona rĩrĩa wathanĩte, na nĩngũhoete kĩrĩra kĩa ũndũ ũyũ, hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre. Ũguo rũciũ mahoya ma rũcinĩ marĩ o kuo, kuma thinacara, kuma thaa 10 nginya thinacara, no nĩ gũcokera nĩ repeat, ndigakorwo ndĩ kuo live. Sawa sawa. Na hwaĩ-inĩ ningĩ bado tũtikonana tondũ nguma kũrĩa ndĩ mũnogu, na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ atũhete wĩra wa kĩrathimo, na nĩ wega kũũmenyerera na mĩena yothe, na ndiroiga nĩ mũrigo harĩ niĩ. Aca ti mũrigo, niĩ ndo nditũheire wĩra ũyũ, na ndigũcoka kuga nĩ mũritũ tondũ mwene guo nĩ aũhũthagia. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ YouTube-inĩ, Facebook-inĩ, arĩa maratũnyitĩra Theophilus TV matũra matiganĩte, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũririkane na amũtoranĩrie, na arĩa megũka thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, Ngai amũtongorie na amũmenyerere. Na nĩ tũkũgeria mũno ĩgakorwo ĩ live, nĩ tondũ nĩ tũbangĩte na team ya koguo, na nĩ njũĩ ũguo nĩguo Ngai nĩ egũtũhotithia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũteithia maũndũ mothe makorwo me mega. God bless you. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom.